Thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia tũrakora arwaru na ti ũmwe kana erĩ no ĩndĩ matiratangĩkĩrwo. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩkoretwo ĩgĩkũrĩrwo maitho nĩ aikari a mwena ũyũ wa Nyahururu kuona ndĩrĩ na ũkinyanĩru na ningĩ marĩgĩtarĩ marĩa mekuo matirĩ na tha na mũingĩ ũyũ na oho nĩ magĩte wĩigĩrĩrĩki mũnene. Tũramageria matũhe ribaro ya gũthiĩ Kenyatta mararega. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩguo matũheire ribaro twathiĩ ya gũthiĩ Kenyatta but twarĩha mbia iria cigũbatarĩkanaga 20,000, twarĩha ambulance 12,000, still marandaica ambulance ndĩrĩ na indo ciothe. Tũthiĩ tũgũre mũcibi, tũthiĩ tũgũre indo cia ambulance, oxygen ciao nĩ thũku. Twauma thaa 10 thibitarĩ. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩendekithia mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo ikĩro ciaguo ikinyanĩre ona ningĩ ũkorwo ũkĩheana motungata makinyanĩru. Ndeto ya ica ikuhĩ nĩ ya bamĩrĩ ĩmwe ya Samuel Ndegwa ũrĩa warwarire na akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Gwakũng'ũ mũthenya wa Juma ĩndĩ ndaigana gũtangĩkĩrwo. Brother yakwa nake nĩguo arahũrire thimũ mũciĩ, my mum aroka, oka aramũkorire o harĩa aigĩirwo bomu-inĩ noho ararĩ. Na tũrakorire ndacugurĩkĩirwo ona kĩ, marĩa maroririe ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ araugire atĩ mũrwaru ũcio ararĩ mũrĩu ndararĩ mũrwaru. Rĩu rĩrĩa mami marathire maramũcugurĩkĩra, marathi maracaria ndagĩtarĩ maroka nĩguo marakorire ararĩ na injuries mwĩrĩ. Josephat Mĩgwin ũrĩa nĩ wa bamĩrĩ ĩno augĩte atĩ mekinya thibitarĩ-inĩ ĩno makorire mũrwaru wao e hatĩka-inĩ kuona ona harĩa aigĩtwo hatiarĩ hagĩrĩru ona mũgongo wake warĩ munĩku no moria merirwo marĩhe mbeca nĩguo mũrwaru atungatĩrwo. Borithi ciamuoya ciamũrehe kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nao maramuoire maramũkomia handũ itĩ-inĩ maratigana nake. Nĩho araire heho-inĩ ĩyo yothe kuma o thaa 3 cia ũtukũ nginyagia rũcinĩ wa thaa 4. Rĩu watchman nĩwe ũkire rũcinĩ ũrĩa shift ya rũcinĩ nĩwe ũthire amũigua akiuga mbu. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩno ya Laikipia ĩingĩrĩre nĩguo kũhotomia ciĩko ta ici, makiuga nĩ ndeto ya kĩeha kuona ĩno nĩ ĩmwe ya thibitarĩ iria ciĩhoketwo mũno mwena ũyũ na yaya gũtũma andũ aingĩ mathĩnĩke mũno nĩ ũndũ wa arigitani aya matarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ twenda kĩhoto gitũ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno akorwo nĩ ta ndagĩtarĩ acio kũu ũramwarĩria ũndũ atwĩtia kĩndũ twamũrehera araikara aramba kwamba gũthiĩ story ingĩ mũrwaru nake no gũkaya arakaya gĩtanda ũguo twenda kĩhoto gitũ kĩa mwana ũcio kĩonekane tondũ Nyahururu ĩna thĩna thibitarĩ kwanja ndagĩtarĩ iria cikũrũ kũu ciĩna thĩna mũingĩ. Ĩno nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ kuona gĩko ta gĩkĩ nĩ kĩrĩga kũhanĩka rĩu makiuga mena mũbango wa gũtigĩrĩra ndeto ta ĩno ndĩneyumĩria rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.